reke ngwire mwiroreri reke nyambe nguhe disclaimer ati kwanjĩrĩria ithaa rĩrĩ nĩ gũthekana nĩ gũkena tondũ mũndũ ũrĩa twĩ nake gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ comedian etagwo Njomo wa Nyathira nĩ mũiguaga mena referee mwenyewe hĩndĩ ya kũihũria na kũihũria nĩ tabarĩra ĩgũkagĩra kũrĩa kwa Inoro FM ũcio ũtugi na ũtana every day kwanjĩrĩria thaa 8 nginyagia thaa 10. Yes. Oh yes. Kwana atia? Giga. God. Dia menyaga God. Nĩ kuga atia? Nĩ kuga atia? Gai. Kago. Kwana atia? Gwakwa nĩ kwega mũno. Aya kwanjĩrĩria gwĩkĩra miwani. Ndionaga wega ũtukũ. Nĩ gwetakire ũtukũ na nĩ mũthenya. Ndingĩhota gwĩkoma nayo rĩu ngekĩra mũthenya. Ĩrũgamĩre haitanekĩra ũtukũ. Nakora umuthi oyo niĩ waku ndiaragia mũno nĩ ndeciria kwanyu nĩ ngegu ngicoka kumenya nĩ mĩgũta ngegu nĩ gwa cucu ndikuo mai mamumĩte na nĩ gikarĩte kũu kahinda kaigana ona no gwitũ nĩ mĩgũta kĩbaũ-inĩ ngirĩra harĩa magomano mĩtũka kanjaĩ kwa mũnimbo nĩ kada ĩtagwo mbwe njangiri cia mĩgũta cia gĩthũngũri mũnimbo ĩtuka kanjaĩ no ikũrũka kinya kwa ndonga ndahona rĩa kanyama hau kana ũgĩkue arũrũka kinya gwa kĩrũbĩ ahĩtũka gwa kĩrũbĩ kinya mĩgũta kĩbaũ-inĩ ndũrie kwa Njomo nĩkũ ukinyire muci wege kwa Njomo nĩguo kwa Njomo wa Nyathira ndũria kĩrĩho hau no ndĩrakĩmenyire atĩrĩrĩ barabara yanyu ya gĩthũngũri gũthiĩ Rũirũ-rĩ ndĩrarĩkia ĩkinyĩte kwa Michael nĩkoguo hau hangĩ mũndũ aragera gĩathiĩ ko gathiĩ ũgera kwa Michael ningĩ ũko kahĩtũka Nyaga gwakinya mĩgũta handũ ha gũthiĩ kũrũkĩra kuma Kanjaĩ nginya mĩgũta nĩ horu mũno rĩrĩa kurĩte no tũracokia ngatho irathondekwo kĩrĩa ina kĩo thaa ici no tiritiri nĩũndũ wa kamendi gaka kareke makanyakanyarĩ gatika gĩkĩra matiri rĩu nduthi igũrũ no tiritiri kana ngari-inĩ no tiritiri no nĩ gũthondekwo kaba tũcokie ngatho tondũ nĩ thondeke ndirarĩ njega no nĩ gũgũkĩagĩra ngĩthoma komathairĩ athomagira komathai twari haga ciringi 7 kuma gĩthũngũri mwaka ũrĩkũ nginya kwa Michael ndikuga mwaka komathai boys nĩ nyuma mundĩtie nduta thoma na mũndũ nyingĩ mũno cia mĩgũta na ndarigwo ũrĩa tũtonanire no ta njĩra atĩrĩrĩ Njomo nĩgetha ũkinye haha ũkinyĩte rĩ ndanakuona comedy-inĩ kũrĩa Central Comedy ndokaga gũtheka ndanakuona ũgĩtangatha station ĩngĩ ndanakuona ũkĩhacũ nginya gwa social media mwanake wa rĩu-rĩ ena chance ya kũhacũ nĩ gũkũringana na kĩrĩa arenda thĩinĩ wa mũtũrĩre ni tanambia comedy ri he maira mangĩ ndarutĩte anyita ndarĩ mekanika harĩa KK Towers Kiambu miaka igana ona we makanika wa waya ndarikia form 4 hau niho ndathire anyita ndauma hau kĩndũ mĩaka ĩrĩ ũguo ndauma hau ngĩthiĩ wĩra wa mĩako hindi nĩ gũdaikaraga ngego ngĩthiĩ wĩra wa mĩako ndĩ mũndũ wa moko ngĩruta ngĩcoka ngĩandĩkwo bakery anyita bakery ndathiaga ũtukũ arugaga ngũmũ kuga kwa raithi rĩu arugaga ũtukũ kaingĩra thinacara nginya thinacara ya kĩroko ngakoma mathaa maigana ũna kuma thaa 2 nginya thaa 4 hau niho ndathire gũthomera media koguo ndarutaga wĩra ũtukũ muthenya rĩ ngathi gwĩka gũthomera print journalism ndarĩkia nĩ ũndũ wa kũhacũ ndarĩkia gwĩka kothi yakwa rĩ nĩ ũndũ wa maumbire mahaha rĩ ngĩcoka wĩra wa mĩako wathoma ndonire wĩra ndiambire kuona wĩra Nĩcoka ũndũ mũritũ ũguo tarĩu he mwandake mũnini ũrĩkĩtie gũthoma ndarerona wĩra yes na ndekire print journalism print mwandĩki wa magathĩti ni koguo matũmũramũraga ũngĩmandĩka mũno mau ndĩraga kakĩta gũtua nduka rĩu rĩ ndauma thukuru ndacoka wĩra wa mĩako ndĩ mũndũ wa moko ndaruta kũnengeria bundi mahiga na higa ti hũthũ we rĩa 9 kana rĩa 6 mothe ũgĩka atĩ na gabao ga kũgayania thĩinĩ one rĩu harĩa ndatigirie wĩra wa mĩako rĩ bundi anjĩtirie ihiga rĩ nĩ rĩa 4 ngĩthi kũmũnengereria ngĩhũrĩrwo thimũ nĩ kanda yandĩkaga mohoro etagwo Njũnyaga akĩnjĩra ũkai he kawĩra ke haha ũtuĩke freelance journalist ndamũtigire bundi aikarĩte wetereire ihiga rĩatigirwo ha rĩu bundi ĩramĩrĩirio etereire ihiga kũmũneaga thimũ nĩ yahũrwo njige ihiga thĩ ngĩthamba na ngimĩra ngĩtiga bundi hau na mahiga make hau nĩho ndatigeire wĩra wa mĩako na rũgendo rwakwa rwa kũingĩra media rũkĩambia hau ngĩhacwo ndĩ freelance journalist wĩna wa Kiambu magathĩti hapa kule then gĩũka session ĩmwe yarĩ ya Koreans ni maska GBS TV ni maska ndakuonire maska kutoka for talents makĩnjoya ndĩ mwandĩki wa mĩthako nĩ ega mũno tondũ nĩ matũbundithagia nginya wĩra ũyũ ũngĩ wa camera work editing na kila kĩndũ rĩu hau nĩho iruta mwaka ũmwe
ndathite ko ndi mwandiki ngima ndi producer kihaso mugikuyu koratha kana mugikuyu kothia ikara handu oro uguo nde iti uthome uingire ku thiini umenye kimana niki gwikagwo na gwikagwo ndarikia contract yakwa ya 1 year ngiamba ngicoka National Theatre National Theatre niho ndaingirire Fanaka Arts Fanaka Arts gicemania na mburi tagwo Touch Mitambo na agikena muno ni uria ndamethakagia ku uginya muthi no ngoragwo ku ni thiaga on and off kandu makwenjaga ni undu wa matu gwika atia gubaga tigathi maundu personal ni uria andu maranjira anjiri okomuria uhoro wa matu ati matu maku makoma maikarite o ni ta magutega story ni kuigua ndina thuthari igwi thutha wakwa ndingĩigua no kire na mbeto no mahana satellite dishes ni wacoka thieta mwina Touch Mitambo ni mwanjia kurehetu na ni ndokaga thieta kwirorera mathako manyu by the way mathako bali na taito njega muno ndigai kwaririe ni wekire haria mbere mwate ku introduce ni mucoka mwari ke ithako ria thira mugacoka mwaikara hamu kaiga njitagwo Njomo Nyathira ni nie nyuma ni manga no kagai ndarika no gio kana ndwari haga ni ndihaga hindi ndwari kindu ndio Wagambia we mugima. Riu ri wacoka guoka Central Comedy. Riu ni guoka Central guoka Inoro. Guoka Inoro riu ni gwethagwo muno andu mangiruta ira mekota kwaria Gikuyu. Twathakana andu metagwo Ken wa Kuraya, Triza Kabue, Muthoni wa Mukiri aingi muno. Omwika mwena wa mohoro ni ngiri kendekire go specialize ngimanya ma comedian so like specialize na wira wa comedy tondu ho ni okiheo giakwa kiri na niho ndronera mutu Central Comedy ni oka yarehirwo ni mundu etagwo Mukoma Prince Cam doya andu mangiahotire kuruta wira ucio ndugukire kini approach mena githingithia makijira hije moto ndorugamirire ki program ino iyo ni ari breakthrough ya muturire wakwa ni ndokaga haria mwambitie mutiambirie Sahara West mwambiririe Heri Square yendirio kanitha ri mukiingira hau Sahara West twatindika comedy ni ndokaga ukajekia god no ndikane ni njokiri kuri waringithia fifio kaigwa fifio iyo na ti gwiciria weciria ni ngai wa kuhe uguo tuhu iyo ni tikendigana nayo yari njaga nutoru kwari utuku ari joku jaganu no ndi makanire muno ni tuingidana hura amuthekago agathegetagwo kago iri anginya tha ici muthekago ni gathekana hau haitu kari na ngari yakorwo na namba cia Gikuyu KTY riu o muthenya no nginya kangatukirire rucine tugatindikire na ni gari funjo muno ukirai kai motindikire ngari ino tugatindikira handu haraihue gutindika ri twakora ai muthekago ngari ndirehura ni huraga gitindika ndirehura rumumire miguta mwe haku ha ndonga ndikaraga ngegu ni haha ko mwambata na toritu kana mwacoka na Kiambu twacoka na Kiambu haria Catex harurukite kimarehe muthendo gututithia ira githamba kiu ngari yaku kana ina thina sawa igura bonnet kai kimuria kago niki riko ki tutiga betiri riko ndikita na ikathate ni mutire kaite betiri kigirwo betiri karutaga betiri utuko ndigatha ndikaiyo kari ndikaiyo na namba cia Gikuyu KTY haya heka nyamå må rathondekete mwina må ndå gwä two rä rä mwina må ndå gwä two Kiengei karä rä ka pasta marä a matungu atä pasta mathiaga mokaga magetia kä andå arä a tungu na må ndå angä nora må no nä ahingikaga kä rä a mä mera ä no ya kå hihia oro aku getheji ni ndagä tå mirwo kå rä a acumbi niguo ndä rathomera theology acumbi akä rä kwariu kwa rutani ndäracokire thukuru we mwendia hetå maä twa ndimå na mbä niä ndä wa lasma nä kä rä icio nä comedy twä kaga cia gukenia andu kuria social media tondu guthiaga riri no nginya tugathii na mahinda uria marathii hindi ya tene nigetha nyambirie comedy ciakwa ri gucokia na thutha ri ni ndathiaga handu hothe hena uhiki kana igongona ngaria na MC ngamwira hihi hekanya henda ikaigire tuthekia andu aya na ndi gutwehakanagia kuririkana muri Kiengei wa Kuraya Kihenjo Macangi ciari comedy cia ihinda riu no as time goes by no nginya twitikire comedy ndathi gicenjagia
twitikire ku embrace change. Technology no ginya tumeyukie na njira nene muno. Riu thaa ici ri online ni yararia. Na no turathi tengenanitie nayo. Yoko ndungi ningi tuthii tucenjetie okuria tukaumirira. Thaa ici ni njokete gukuigwa mwina referee. Taru ndiko nduguthi thaa ici ni thaa ithatu irakinya uikara guku nginya thaa 8 nigetha muihuria mwina referee. Kabisa. Kuihuria na kugutwarite nginya ha tondu ndora tawanjiririe January. Jambirie December. Jambirie December. Kuo ni mweri wa kwa gatatu. How has it been? What is the experience? Riu no aigira ningi no wacoka mainstream. Racoka mainstream ni. Ngai no amagegania na Ngai no atha nyingi. Na muturi muno ndagaga. Mamire muhoi muno kwanja riu na turathi Njomo ni tuhoe Ngai no arika atia. Ndia Ngai ria kinya ri ni no nginya tukaumira. Ni tuhera TV ni ndoka radio ni. Radio ni ngurani muno na TV. Tondu nigo muthikiria ndarakuona. No nginya ndarona matu maya ndarona matu maya mwiroreria ndagikare kiruragira matu ma Njomo tigana matu makwa no nginya ucorere muthikiriria gabica gaka ka matu ma Njomo tondu ndaragata ndarakuna radio no to njuru kira mundu agirukana na radio ni research a lot of research no korwo mu spontaneous ti horo wa gubanga njugu cia ndathi kuhura ka njugu gaka menya maundu maria mekuo menya niki kirathi na mbere wirorere mohoro humuka ukaga we fresh nona Njomo no ku inspire ga guku Kenya kana nja wa Kenya na nja ya bururi athakania kana mundu uiguaga ona amwe na itha TV ni kana radio kana ki hari stand up comedian mungu ngenagia muno etagwo Russell Peters ni muhindi wa Canada ni agenagia muno ni ucio ni inspire muno na Trevor Noah anytime Trevor Noah kana Peter Russell njigua ndi muci ndendo tuhe namba yaku nigetha riri ndona andu ngi makinjira ni marenda riri gukuhira wa MC ni uruta wira wa MC wira wa MC ni gudutaga muno Juma kana Friday Saturday and Sunday turu muthe turathi haria Thika tuko twi hau sip and dip ni tulicamania na mashabiki tuna karibu mukurino tuko twi hau camania mashabiki tumathikie kidogo rucio gukie tuthie kungi kiumia gukie tuthie kungi tondu cio niguo iyo niyo part time hustle do at the end of the day ndungirira na gukorwo na mushahara umwe maica ni mena goro niguo tatu he namba yaku na nigetha coke tuheriri take home kire kwenda mundu urakwirorera mucie araiga ruo ndaici ni muturira kwa wahingicanire na ni ndiraigua njagite hinya ingikate tatu he kire namba yaku ya thimu namba yaku ya thimu ni 0725 44 90 97 Mishokere rigi 0725 44 90 97 atafadhali hurira ujira tuteithanie kiwira tia kunjira hai saksa tunyamutu saksa tuteithanie mukona igongona kwanyu kana no ende hi production mwina gakurufu mugira njukende muhe ciugo cia kumumiriria kana kumuonia gacira ni nguka na ni tuguteithania no agethi ni mundu gwitwa wa rugongo wa rari akoragwo kuria kundu gwitagwo riri kundu gwitagwo rari anjira gutire kundu Ngai atage kuruta mundu gwitwo Kibuci no umenya ari Dr. Kibuci ari PPO guko Nairobi akoragwo kundu gwitagwo Kianugu kuria Mwea ni tuguthie Kianugu anjira ngwire say hi jambo to Njomo na ni yake na niko kumenya rihana utongoria Njomo wa Nyathira ndanaja nginya cioro by the ndinakwira uri njita nguhe ndanaja nginya cioro ni mwenyewe rona ati we munini wanyu ndata ikombe kia mubira no ucio ni Joel Mucembe David amatondera menyo cio nakuruma ni kumenya kuria kumuruta ni ngumya koroko rupuruta ni tuyo ati matu mahano ni ndanyite gutaga kombeo na mundu gwitwo Sir James nake anikagwo na pegi ari muheju matu makiduna mahano no tithero niki inyuothe ma celebrate ma taru sabido ni muheju tutile celebrate no tuti turakinya haria twagiruko tugikinya turi wakiginya he mundu ajirie Samido nake ni muheju we nawe matu tutida kunora turaikara ugu no keep fit no wageithio no ni ndungu kanji wa Kiambururu komuthai ndagithika kanji haya mundu ngi wakwira ni akena muno ni weri ni waniga njira atiri ni mwe ku develop talent watinganga ya njira ni mwe ni muno na it was founded by my bro mwalimu Waniga myself and others Tinganga Arts and Group ni wero wa ikundi kiu ndanaruta ira na gikundi kiu gya Tinganga haya igia mwisho ni ya mundu gwitwo riri geithia Njomo muno ni njamba ya gwitu u ni MC Soso wa Baraka no amwona so Baraka ni njui haria akorwo haria Githunguri mukai ni witagwo Hakama athira mukai witagwo Hakama kuri Githunguri ni hothiaga ngombo ucini
ndero gũgeithia Jerry wa Hanjeri Jerry wa Hanjeri no amuona athira mureretwo nake hamwe Jerry wa Hanjeri harĩa kirigiti hocuru uria hocuru uria wa Mandaso tuguthie ho baile ndira kama ututhie eturaga igaga ndiagoka ni agoka no ruka mau kwenda mbere ngo kamwanga karikitio uki-ini ka detox yes kwero atia he mundu wa ndumira mbica Doha Qatar mbica muhuritwo nake na ni ngwenda twire mundu uyu no ndi kana mbica yo tayari tumione twire mundu uyu no andumira mbica na WhatsApp uyu no oya ne my brother okay etagwo John Gitema none na mwire munene uguo ri ndimutigite na miaka iyo etano aya niwe mukuru ni first born basi ndamenya kaundu kwa njutharaga wira ndutharaga irio atiriri ruha guku niko mware ndiona kwandika andikitwo hau wihumbite atari we wari CEO guku ni kuria rwaka hira ndahostaga kibindi kigitagwo Central Comedy the only stand up comedy ya Gikuyu ndi ndari founder guku ni kuo guku riu ati we mukuru kumukira na miaka 5 tari broira na kayohana kiria miaka makiria ma 10 hau we kana njorogoro na mbica yo atia ni bio gotarona haria ni CEO kade na thiete kwa na mucembe niguthara irio bicara kamuno ni ageithie kiandumira na WhatsApp dogo aguonie na nguria kana ni umuwe good brother ona MC wa Njohi ni akugeithia ni wa Njohi wa Njohi ro Central Cinema ni ajira kugeithia muno tanarutaira nake tondu matha maitu ni guthira marathira ri mundu ina kugicagi mwanake munini uregwa fifi ni ari kindu gya guthekia andu ungimutara atia na thiko icio menya ginya kwina utandawazi nire tungiga kwina uhoro wa internet dakika eno ri ni tutiguteng'erania na TV na radio hindi itu ni gutoteng'eranagia na kuingira TV ni tondu no yo ari platform thaisi ri oya urabatara thimu na internet we oyaga video like Facebook like kuria kungi guothe huthagira internet wega tia gutwaraga group ingi hau ciethagwa ga mads only undu tangiguteithia oya tu video twaku ikiria arataku ara mu WhatsApp group tondu customer ciaku cia mbere ni arataku matheka ri uthio menyekete mundu ambe athondeke ritwa riake wathondeka ritwa riaku ugutura uri agira ritwa riu miaka yaku yothe nwega muno Njomo thank you muno kago no ni no gwite kago ni thikete gwita kago ate bara tondu twakwita kago thank you muno ucio tuma nake muthenya umuthi etagwo Njomo wa Nyathira munyitanagira nake thiini wa Inoro FM ni mucie wotugi no tana bena refari mwenye kwanjiriria thaa 8 nginya thaa 10 etagwo tabarira ya kuihoria na ni MC ni comedian na maundu macio mangi mothe waigua na ndunamenya mitheko yake mutangikara thi nake uthai na haraka tondu mundu atheka kwa mbaru hona tugutiria safari ya muthenya wa muthi ya Inoro rucini gatho cia mwanya ndu wa gutwarana nanie ngaira tuna ni muthenya wa Jumatatu hindi ya tafari na Inoro rucini Sunday gakro jikarite haria Njomo wa Nyathira ikaraga ngekurehera tafarira ya ngogoyo kuria Inoro FM kwa jatha thita cia mera nginya thaa 10 cia hwaini Njomo ni agenia tondu he undu oiga wa mbere we ti celeb ekugiginyana tukao tukigiginyana Kenya gutire ma celeb undu ucio ungi ni ati ritwa riega rigoro gukira maguta manungi wega njitagwo Kamau gaka ng'ethe na kindu thuire noki mehe cia